Orutete nguo. Eni. Ikera rungu rĩu atiri undu. Reke tũtigarũthire. Ũndũ ndarĩguo kuma thĩ ombirwo. Ejiboici na iria cietagwo pemberesa nyekece rĩ cia mũndũ gwĩtwo CDM cia mũndũ gwĩtwo Kegia na ingĩ ciinĩtwo nĩ Mansaimo cia gĩthweri rĩ matindĩkĩtwo nĩ thirikari makerwo gũtirĩ rwĩmbo na rũmwe ũkaũrwo rwa Gĩkũyũ Matiari rĩu otherwise rĩa gwatuĩkaga atĩ ndũngĩaria ũhoro wa thirikari ũrũgamĩte ona ha thingo nĩ irĩ matũ ndakũiguĩte ũgũthaĩrwo CDM arĩ rungu athiĩ rungu wacoke wetia eko njeri rungu kuma ũraigaga atĩ I love African music rungu rũrĩrĩ we no ũtarĩrie to sing a song. Yes. Nakwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ macio metagwo let me tell you na arume aya nĩ kaũndũ maguo kũnyita mũno makĩria gũtiramagania ka nyũmba ĩyo nĩwe ũrĩhaga ka tiwe ũrĩhaga nyũmba ya mũhiki agũkorwo ĩ no go zone kono kũhoteke okorwo nĩ wenda gũthaka play safe play safe ya gũkorwo ĩ no go zone ona ĩkorwo no kana no either nĩ worihaga nyũmba kana tiwe kana nĩ worihaga ka tiwe egũkorwo no go zone ndĩgwĩte mũndũ ũngĩkiuga aterĩgĩte gũthiĩ harĩa fetha etagwo fetha estate no fetha estate iriganĩtie na kwa kĩrĩa kwa ndege kuma kwa ndege no amenya jesi ĩrĩ hau ndĩkĩrĩ araihu kekwire ndakaiga wega nĩwe ũrĩhaga nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo rĩu hĩndĩ ĩno nĩgetha thiĩ rĩ na nĩ wega hũrĩra mũndũ waku we mũhũre okorwo ndũkwenda surprises mũrie kana ekuo kana no njũke no imagine oigaga atĩrĩrĩ nĩ orĩtie na akerwo Oka. Na nĩ mũndũ mwega by the way na gakari gake o kanini agakigera ũgũgwĩtagwo supermarket akaingĩra supermarket by the way na akagũra tu bacons ciĩtagwo the sausages akagũra tu sausage nĩ ũndũ wa hihi rũciũ gwakĩa makĩgagũra na heto matumbĩ tũngĩ tũgũragwo titure tũtandatũ tũu akagũra tũu na tũnyamũ tũngĩ we agũrĩte agacoka agaikia ritho supermarket akona handũ handĩkĩtwo rika rwanyita agatonya kwa mũzinga nĩoĩ kĩrĩa mũhiki wendete waini ĩrĩa endete agathiĩ akamuoera kwanja igaga by the way waini ĩyo yumaga ngiri nyanga nakĩ nginya akoria karĩrĩkũ atĩ aka ngiri nyanga nakĩ 750 rĩngĩ tũmenyerete mafokazi cia andũ aitũ na gĩkĩngĩ andũ aitũ matirĩ maũndũ maingĩ agũrĩtwo atĩ icio ngiri icio inya wanyita haya na nĩ arwathiĩ o nĩ amwĩra athiĩ haya na akĩgũra rĩu tũindo twake wega na agĩcoka akĩgũra nginya kanyamũ gake agĩkĩdrive athiĩ kwa mũhiki wake the girlfriend now augaga atĩrĩrĩ arĩkia gũkinya rĩ agĩkinya oro ũguo rĩ nĩonire mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo rigaria na ithe ndũkũmenya nĩ matonyo matonyo maya metagwo rĩ either ma kĩnjeci combat ndũkuona na twarithagia vanguard koguo ũyũ agĩpaki rĩ he mũndũ ũngĩ nake onake ena kaburungo ena gatume ena kaburungo na akĩona nĩ ahũrithania mũrango na akĩgambia vanguard nyui nanyita agĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũkĩingĩra na agĩkĩambĩrĩria gũgĩtonya gũkĩambata kĩndũ gĩtagwo stairs koguo ũyũ ekĩrĩ arĩ tondũ atĩ mathiaga second floor rĩ ũyũ ethĩ rĩ ũyũ arĩ ngoroba ya mbere akĩambata nanyita agĩthiĩ ngoroba ya kerĩ tondũ kũrĩa mathiaga rĩ ũyũ ngoroba yake ya mbere akĩona thimũ ya maci akĩmũria uko wapi ndio niko hapo kwa mlango akĩrenga enda kũmũtĩria akĩrenga anyita akĩrenga
Leo akamwira gwiciria muhiki weciritie agwika atia what's gonna happen ile. Yes. No anyita. Tondu yungi nake hini yako wa murenda pa ndiko paki ndira paki. Oh. Iyo yungi wina matonyo. Mujacia nyumba niwe wi nyumba. Mujaci niwe wi mbere. Akira uma mbere. Mujaci niwe wi mbere. Yes. Ndido kuona. Boys out ito niwe ithutha. Mujaci ti boys out. Boys out. Boys out ito niwe ithutha kata. Wajita. Yes. Ona we kuite burungo. Riu uria ni atonya. Kogwe arike gutonya immediately uyu uri akihura thimu kumuria eha. Yes. Akimwira efas ekiria gorfa yake ya mbere ni kwamba abatite uyu akihoria thimu madam akazima simu. Yes. Anyita haya ure gwiciria wakamwiria madam weveregenyete amenye what is happening na kira kirathie na mbere ri. Anyita uyu akiringa unanga kiringa. Anyita aringa ri madam ni ahingurire no ndahingurire murango wothe. Yes. Ahingurire handu hanini uguo. No anyita aikimuria kwanja ekumuria kimuria tirire okay fine umeleta ati no arehe kiria ngugwititie. And you pay that house rent. Yes, and there is a guy with combat. Yes. And wamucothia guku ngongori. He has stones. He has his stones. Yeah. And he's not the average man. No. He's a well built man. Eri. Nayo wandikitwo ni kambuni ya kurehithia manyumba. Wandikitwo ni Mogus. Na no ya ndocio by then na ni ukarora andocio makona mahiga utire mundu mukuhi ni kandu wa noti ugu acia mahiga na very well built men, very well built. Yes. Utikoragwo mundu mukuhi acia kiria riu no amenya akigwo ria aria. Yes. Riu amakiorania kimuria kana ni arehe kiria kumwititie ri akigwa uria wi nyumba ni aria akimwita babe. Kwani nini inaendelea? What's happening? Na akigwa kwanja ndi mugambore witagwo deep guttural. Yes. Fanyita. Adojo matira gera soprano. Deep guttural. Ne kigoroko ruma kona ki haha. Ito mama rute base. Oi. Fanyita. Boys out ito ri. Ekitwa confused. Yes. No mbere ya meya jora gwathiaga ri. Kana kurathie ri. Nona kaburuko gaka ari nako gakiguthwo muhiki ucio akigutha na giga murango nagiga murango. Yes. Noi ni wiciragia ukiona ni ureciria. Yes. We modo agiciria tiriri ndigiathi uguo wanyita ningienda kundigirire ndeto no yakinya muico no nginya amenye no ucio wanyita. Yes. Akigutha one of the first terrible mistake akigutha akigutha. Yes. Ndu wega witikie nginya kuria indo ciaku ciathie na ni tondu ni worihaga nyumba iyo na shopping yaku ya ni yaguthwo yakiri nyanya na 800 ma 30 ri ni yaguthwo ndukithio roguo nawe. Daughters of Jezebel. One terrible mistake. I'm telling you, akigutha agutha riri aguthaguthire ri gukia kuhingurwo akigutha second time. Yes. Wanyita. Do you know who opened? The man. The guy. Yes. Wanyita. Yes. Riu ucio na de kuhingura hau ekuhinguritwo kamwanya ni murango wothe akihingura murango wothe. Wanyita. Akihingura murango wothe uyu wona no ri boys out ito ri ikimwira atiri si umwambia aja nilipa. Uzi akimuria ni pesa cigana mwambia aja nilipa. Uyu weciririe ni delivery ni mundu wa delivery ucio akimuria atiriri kwani kutoka mahali umekuwa mpaka hapa kwani ni pesa ngapi? Wanyita. Yes. Uyu naguo uri ari naguo ri mwira 500 mujazi ucio kwiciria thire mundu ucio ni mundu wa nduthi
no gekovia hatari na reflector now you have to go back to your old sprinter KAB Toyota Sprinter and you sprint. You don't run. You sprint. You sprint. Wadi ko hola steering ko kale ke steering ko kame hola gudi gere. Sia dapo. Mono siga gaterere. Tondu agwa cokerero ni gothoke imbere ha thikire ari. Ha heta gwate abara bare no ha safi. Ati safi. GSU autaringi agwo kugera autaringi ri. Agerire akeria ya bypass ya utawala onire akejwa ko utawala ndamenyaga anyuaga atia kou kwa motora ayo kwezi atakinyete kwa motora kwezi ale hada shooters Wai, takera gaithe wira mwathani ni thengio atero wahikanire nduri kwa mundu uthiaga yes na ku ni hinya muno ngikora mundu kera mwathani gwaku ndungithie Ngai ni thengio mwathani ni thengio aya ke maundu maria marwa ta imagine ugutheirwo shopping ya ngiri nyanya na no mundu moka gathi gweka shopping iyo ya atende tusonde tu ukamba ukabanga ni undu mwokira rucini kwaje umenye matumbe matandatu already yani nginya ni utuko ni uthirire na sausage ri urahariria kiria urucini murucini were yes na agacoka hena muzinga waku na waini yake iriendete ya chiringi ngiri nya exactly urenda kunjira erire muje cio ciatia ati ekwenda kumutreat leki agorete kalendire po kaza medvemta rewe na kagorera kawaini udurokora wa magania bio negetho meje people are evil yes negetho meje andu makome evil bundu cigaga atiriri akirikia ku drown the sorrow yes now the following day akihurira the girl doire the whole day yes doire which was on a Sunday doire thimu wanyita then on Monday akimuhurira ndekuoya asa akimubroka wanyita yes uyu agiciria atiriri na tondu ni ndabrokwo ri reke thie garore mundu ona kai now another terrible mistake no anyita you have to make sure that maundu makure no arainisha if you are blocked no access kotara ririkana shopping we nawe kotara ririkana shopping ni aguthito yes access denied ikaro ogwo ciuragira kuingi ugethikiririe ni agwiciria atiriri reke thie garore mundu uria twaranirie nake onako ni tutiganite kana randeire ri that's not a problem yes no shopping ira ndekite ke atia ajokerie wanyita agigithie athie ri agikora soja ura muhinguragira gate ri ari o hau no ahura ni soja murorete atia ukumuikia ritho hura ni muico soja agiukira akimuria ni aje mpoa sana alafu unataka aje nikusaidia aje ni soja uramuria kimuria alafu ni soja wetu hapa kugeithia soja ni soja akugeithia ya uri alafu ni soja urakuria nataka kwenda pale kwa Jane kwa Jane nataka kwenda kwa Jane uko wezi enda ati kwa siwezi enda kwa nini uko wezi enda unamaanisha nini siwezi enda nimekuwa nikikupata hapa kila wakati hata tukiwa saa zingine tukiwa na yeye lakini huyo mwanaume wako na yeye amesema usikaifunguliwa hapa okay Is it about tribulations au ucoke kwa nyukeno okaruthie ndithirigi na uria mama wanyu ari miario ya gwetetwo kana mburi ya ndigiriri ati mwe maundu muonete character development ya guru mweno sani agothirwo international
Yes. Na wanaoga katia. Ogathira. Ogathira. Story inaisha hivyo. Yes. Mundu na ndukire na access yake yake. Ogeka atia. Aikoni yako blockete ri. Na ni yakucoka uga we ndukana tonye kundu mundu wina combat ri. Ni mundu ndukana tonye. Ona ndigwezia ni mundu wina combat. No muhiki ucio wathiete akauga. Ngari ria mundu wona kahana ngari kinatoka nake ri. Exactly. Ukana muhingurire guku. Ukana muhingurire. Huyo mtu si mtu mzuri. Huyo mtu sio mtu mzuri. Hata niligundua kwao ni warogi. Na ukimfungulia ujue wewe ndio utaenda. Ndio utaenda. Nitakuripoti tu. Wereta mobaru yo wari. Ona gukoromete mbia na kanua. Umwirete ugo ni kuiganu. Ona no urakinyia ripoti. Madam. Unaona yule mtu uliniambia asikaingia hapa. Alikuwa hapa. Alikuwa hapa. Lakini nimemwambia siwezi fungulia Hata unaweza ingia nikuonyeshe kwa kamera. Alikuwa hapa na amekaa sana. Lakini tumemwambia mwisho. Ai tutamuitia police. By the way hata nilikuwa karibu niita nani? Wale in charge. Karibu ni wakubwa wetu ningemuitia lakini nikaona tu. Nikamuongeleza yeye akaenda. Sasa madam. Kataa yaje. Jagamuka kama na macho. Au we. Akagoya oro na guko rungu ri Ngai thengio maundu maria matumaga arume ukaigua mundu rume akwira nie na atumia next next ndagira kende ikarire ogwa kenjethe mbia ndaire kenjethe mbia horo wa hikidi kwenda ndenda mutumia ndimwethe uhoro ucio gathira tukwaranirwo hau ona ngamwira ndakanahurire nahurira ngamubroka ndora nake onire. Asante sana. Asante sana. Another new month. Yes. Yeah, another new month. Second month. I'm telling you. Of the year 2024. Yes. And ne mwari mwa February. Ni tabeto tigana na Ciahuruta ndiamenya kuria irauma irorete. Andu nyumo mothe na ndaikara ndiciroreire. Na ndakire ndayuria tiriri. Inyamu ici tondu irathi ithiaga mwena umwe ciothe ri ona no ici no gucoka icokaga hwaini kana utuko tondu wokira ningi rucio rucini ri ukona irorete mwena umwe iroraga mwena umwe. By the way no jiguaga most of the times was inaashiria kiangazi wajiguaga kana go na kihinda ria gwikata na kwi maundu morire by the way to Ciahuruta ta ici guciona ti every other year by the way asa ugacoka akora kwindo ciorire ta thungururu ane ciorire no ri koja undura ugenetie tondu ni kuria mwe dindaga ri ni ikoragwo na ihinda riega muno ria guciirorera na tariu na haria nyuma umuthi ri nengo cikagia maitho na ndona nyambu icio itithiaga oro uguo kwanja ungirora iguru gwituthiaga iguru piu wanyita wakora ni kambata iguru piu no gacoka wakora kwi ici ciri o guku thi itaromboka muno cie guku thi na ndrakirite ngeuria kanyamu ka muthemba ta ucio ri tondu riu karahura mathagu throughout ri gakira ngeuria ni throughout kariu energy kararuta ku akuhura mathagu throughout gatirarugama kwamba kuria gatirarugama ndacokire kuona ni turugamaga ni turaikoroka thi by the way turaharuruka tu na no ifuru nyamu icio cietagwo Ciahuruta kaige na kaige iria nyamu cietagwo nectars nectar mahua-ini handu hena mahua ri kararugamaga karibiru gacoka ningi ukona ni komboka ni gathi riu ndiramenya tauni cigwika atia cia kinya ano niko ciroreire mothe andu na ugacoka ukoria tiriri no uciirite kana cirekanagira atia ciothe ithie direction imwe riu maundu macio ni mongwiraga atiriri ona ungiaga undu ungiuga ati ni kuri Ngai ri riu ugetikia ni kuri ki ni kuri Ngai tondu wa mbere ni ndie ndona itiaragia asa na irathie throughout tondu tariu nie kuma hindira ndambirie guciona ri I think this is my second week no tuko itithiaga ndie ndicemanitie nacio tukuthika road itithiaga tukucionete thika road itithiaga tuko kiuria kiria kingi ni atiriri wa mbere kiuria kia mbere irauma ku that's the first question secondly irathie ku no anyita haya no ngamba ngeciria atiriri no korwo ikinda gikurari na mbura ri no Kihuruta ri githiaga cietagwo the four stages
Yes. Cia metamorphosis. Ndetiguo. Yes. Kiambagiriria giitumbi. Egg. Gikaima itumbi. Kiambagiriria lava. Egg. Kiambagiriria gikihuruta muthuri. Gatwaria uma. Waka mwalimu anyoza visit. Kitu ala kone egg lava people adult. Atiriri itumbi reumako. Ndega zorania hau. Nitoki yako haria ciari. Kinyamo kiambagiriria haria ciari. No ciambagiriria ithe agoka. Ambagiriria ige. Ithe agoka hena ithe. Ithe agoka na nyina agoka. Mageka atia? Makawanyitana. Itumbi riu rikwiciari kaima ri fertilize. Yes. Raima ri fertilize ri. Hai. Tigana orzo munduli. Ito ri ndabarari gwatiriri. Ito athomire atia. Atiriri itumbi ri. Umenye wakaguku ri. No stage ire koragwo ihaku ya muico. No itago pupa. O itumbi ri twikaga kigunyo. Niguo. Ira tureka ri twikaga kigunyo. Ni ri kagunyo. Gacoka twikaga kaguku. No ireke ngwire atiriri maundu mangi no uthie mundu agwo no gugutwira. Kuma ima thukuru ukoretwo getha mbia ti kumenya kiuruta giciaranaga atia. Ira ndona gikiombo koguo njuga ri githie kura kirathie. Kiuruta. Githie na kou kirathie ni tie kura kirathie. Riu ri twambiririe. Itumbi riria turika. Riria turikaga ri kagunyo. Kagunyo kau ri. Gagathie stage itagwo ya kuria. Na tugunyo thu nitwo turiaga mimera. Ta riu no ko nitwo turariaga mbembe gitirivo-ini giki. Gakaria mbembe kana gakaria mimera. Kahuna wega ri. Ningi gagacenjia kagunyo kau. Gakekira ngothi ingi. Gagatuika wa kaguku. Na ringi gakeyumbika tiri-ini. Nona gakeyumbika tiri-ini keru geka wa kaguku. Kaima geka wa kaguku kana karimira yu geka wa kaguku ri. Hau ni wagacomoka gekihuruta. Yes. Gacomoka gekihuruta. Ithe twathomete na githungu riu. Niguo ni weyo ndwambiririe egg. Lava. Pupa. Adult. Yes. No hau adult atire adult ukoragwo hau. Ndugerigithania na kigunyo na kinyamo kiu kihuruta ti mwe adult muri eri kihuruta kiigwa hana hau wa mwiro mwe adult muri eri Ala ndwagima. Ari akore bara. Kuria irauma ri. Wa mbere ni ndiramenya kuria irauma tondu ndiraigua andu othe makeri horo wa Ciahuruta. Yes. Wathikiriria Nyahururu raigua andu makeri horo wa Ciahuruta ara magerete njira icio. Wathie njira na Ikuru raigua andu makeri horo wa Ciahuruta ara magerete njira icio. Ona Mombasa road ndaigua andu makiaria horo wacio. Wathie na guku gwitu Gatundu ri ni ku iratwikaniria kuria irakorwo ciumite nigetha itwikanirie Gatundu ri nikio itari ndiramenya niku nigetha itwikanirie Gatundu na kiuria kiria kinene riu ona thirikari yaguo ni gucokia ri tondu na thirikari ni ituaga lazy sometimes. Ndiratu cokeria cio ri bataire gucokia. Exactly. Ni aguo gutwira atiriri irathie ku. Yes. Kiuria kia mbere irauma ku na second irathie ku na third ri ni irapose any danger. Yes. Ku irathie tondu possibility ni atiriri iguthie kurekia na ku. Ciathie ringi kurekia na kou. Third ni atiriri kigunyo kiu kana fothiri kigunyo kiu niki kana kihuruta kiu niki ciaraga kigunyo kiriku. Nigetha riri okorwo irathie na guku gwitagwo kwa kiria na guku gwitagwo Kajiado na kuria kungi korwo ni ndui after all kanyamu kau ndigwicia no gathie distance nene. Okay no gathie distance no gatingeikara ihinda iraihu. Kihuruta kiu gitari giku. Yes. Ikaga gispani yakyo niki tutigitira tukiurania maundu ma Ngai. Utaru ndungi akihuruta uikari oru ati nduri kuria andu mekite nduri ngukiwa ni uthomete hau. Riu no uririe andu atutambi andu ta uria andu acio ni mekumenya kihuruta giikaraga thiku cigana. Kuma giatuika kihuruta ri. Exactly. Giikaraga thiku cigana. Yes. Anyita tondu ithuĩ tũragia atiriri mwana waku warikia guciarwo ri uragia atiriri ekwe ihinda rigana tie kuohwo diaper tondu that's the main concern. Yes. That's where the money is going. Tiguria kiuruta Is vana kiuruta ni. Tiguria kiuruta
Yes. No ndaigua kaingĩ na kaingĩ cingĩonwo rĩ gwatuĩkaga nĩ iraciria kĩndũ gĩtagwo kĩangazi no kware kaũndũ ka mũthemba we ng'aragu no kũgĩe iũndũ cia mũthemba we no andũ arĩa tarĩu andũ tawa imĩri tarĩu nona ũrĩa makirĩte ukarigo makiraga niki matwire hingo tene kũngĩatuĩkire Ciahuruta nĩ cioneka aya menjagira kirira menjaire ri no maguo guka na nja ici matwire atiriri cingĩtuĩka nĩ cioneka ri thirikari tũkũmĩhe wĩra ũmwe tũmĩũrie atiriri ĩtuĩrie nyamũ iria imako no ikorwo nyamũ ici no gũtũma itumĩtwo nĩ thirikari ta US yoke tũnyarire ituĩrie ituĩrie tũrakithio nyũmba ici tũrakithio kĩa hinya nĩkĩ irathi kĩroraga kũrĩa ngĩmenya koguo wĩra wa thirikari mbere nĩ kwamba kũgeria ku understand kũrĩa irauma and then from there twĩũrie atiriri where are they headed cirathiĩ kũ yes na thandi rĩrĩ kũu irathiĩ rĩ nĩ irathiĩ ikĩrekagia matumbĩ na ingĩtuĩka nĩ ikũrekia matumbĩ rĩ no na ingĩtuĩka nĩ ikũrekia na ihinda rĩrĩa kĩangazi I don't see a major threat no nĩ kũrĩ kwagĩaga ngũnga menye nĩ stage ya Ciahuruta ngũnga is a stage ya Ciahuruta igoka igatharia wega na igatharĩkĩra wega rĩu kĩrĩa niĩ itarĩ ndona na itarĩ ndamenya wega na itangĩhota gũgũtarĩria ndiĩ ndona Ciahuruta kĩa fall armyworm no nĩ kũrĩ it is there tondũ rĩu fall armyworm tiyo mũico tikio atĩ hau atĩ gĩkuaga yahũna rĩ icokaga ĩkagwa thĩ igatuĩka wa kaguku ningĩ kauma Ciahuruta na Ciahuruta kau ndaiguire atĩ ũtukũ ũmwe nĩ karekagia matumbĩ 1,500 just a single night nĩ karekagia matumbĩ 1,500 na nĩkĩo wonaga atĩ it poses a danger wakinya nĩ ũhoro wa food security rĩu ici nacio rĩ nĩ twaguo tũmenye na twĩũrie kana thũngũrũrũ nĩ igũka thũngũrũ ingĩũka rĩu nĩguo tũngĩmenya nĩ gũkũhũtwo nĩ ng'aragu gũkũhũtwo no rĩu athuri arĩa enjeria kĩrĩra rĩ arĩa mena kĩrĩra kĩama ta Wacira wa Kĩboi rĩ mũndũ ũgwĩtwo Waimĩri Kĩgoci wa Waimĩri rĩ na athuri arĩa arataku rĩ Irũngũ wa Kĩrere rĩ acio no tũmahoe na ũrĩa mangiuga no twĩtĩkanie naguo no ti athuri meho maumbĩte mũthirimo-inĩ wa Ravani ti athuri meo maumbĩte mũthirimo-inĩ wa Ravani watapeli tũkũria athuri arĩa arũngĩrĩru na tũmenyaga nĩ moĩ kwenjera kĩrĩra menyagĩra kĩrĩra matwĩre cingĩonekire rĩ tondũ cigo cia kĩambĩrĩria Ciahuruta rĩ Ciahuruta nĩ cia tene ciokaga na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Ciahuruta ithinoga na mũthũngũ aca na ndũĩ Ngai no araria ona rĩu magĩtwĩre twaguo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũkĩmenye nĩ nakũ no they are beautiful by the way no ũrĩa kũrahiũha riũa rĩgakorwo rĩrĩ ingĩ rĩ tũngĩhota gũciĩrorera wega rĩ ũikarĩte handũ thĩ keruru-inĩ rĩ cigĩkũhĩtũka ũguo rĩ na ingĩ iroka igakũmbĩrĩra rĩ ona ũkona ciothe nĩ ta ihanaine nĩ cia white ciothe nĩ cia white na nĩ tũnini titi imwe ciakwo inene na kĩrĩa kĩirũ na tũmakanyakanya tũirũ here and there waikiro gakĩona rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire rĩu no wega tũkĩmenye nĩgetha angĩkorwo mũndũ nĩ arabatara kĩrĩa kũgũra banga na nore nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũtũkora kathutha ũyũ mũndũ aikare cemba mũndũ agĩikare tiarĩ tũkĩmenya nĩ nako baca no gũtikĩrĩ ũndũ tũgũkiuga no tũkiugire ũũ nĩ mweri mwerũ wa February na twakĩhoka atĩ mambo nĩ sawa sawa no aikorwo wĩ hau na wĩna anja ya kĩũria kĩu tũroria kĩgamaine na Ciahuruta ici no twĩre no korwo mũndũ mwega ũngĩtũtarĩria ũtwĩre nĩgetha na ithuĩ tũmenye Ciahuruta ikoragwo irongoreirie ndũĩ tondũ o mũthenya for the almost for the last 2 weeks ikoretwo igĩthiĩ na ithiaga direction imwe na irathiĩ direction imwe na kũrĩa irathiĩ nĩkũ exactly you also need to know that na nĩkĩ gũtuĩkaga cingĩoneka nĩkĩ tũngĩciria gĩgũkorwo gĩkuo kana kĩanacoka kuoneka iraima kũ kwanja irauma karima kau no nginya ikorwo kĩrĩ nyingĩ na mũico nĩ nyingĩ mũno